ringana na uria ugwika tondu ndwithi ugure ukoragwo ngoro-ini ni maundu maria maheanirwo ni Ngai, the greatest commandment. Na nikio tukire na Grace Destiny twina mundu gwitwa Beatrice na Muthukumi. Good morning. Good morning to you. Muriega maundu mothe ni wega muno ni ndamuona uria mwagirite na nigetha tukorwo tugithina ihenya ri ngeithi 1 minute nigetha twambiririe tabarira ona ti 1 minute ni second. Beatrice na by the two we mwega mwirore na muthikiriria witu njitagwo Beatrice Muraguri ndi mutarani na nyumete kuria Karundu mukorwa-ini no njiarirwo Gaturi Gikarangu na ngeithi nyingi muno wange cikuma Gikarangu niko ndirarira na marauga umeraga nitugutonga in Jesus name marauga macuthiria TV muno ri ni marone maraikara muno mayatonga ati witwari umere wana kuria Gikarangu nitoguthie. Karibu sana Muthukumi. Thengi muno ndakugeitha mwiroreri wa Kameme TV na muthikiriria witu maritwa makwa njitagwo George Marui kana wa Muthukumi na nyumite Naivasha na twina githomo kinene muno kuria Naivasha kia thuri metagwo Joy Celebration Men Fellowship egwito kanitha-ini rathi na mbere guo no karibu na ni wageithio wa ngeci ni muthuri ugwitwo Ibrahim Karanja na mungi ugwitwo Ng'ang'a wa Njambi umwe na wa hoteli ucio ngeno wa ma building na aruta wira wa thitima niguo anjira ndoka ngurehere Ngai ndageithika ni ndageithika ndamukira Ngai wicio na mageithike haria mari na ihenya Grace Destiny mwanani agoco harigania na mutungatiri na Beatrice ni akugite tutika tuigara kirikanaire imwe ni egutukanirwo kia ndaji aragite niguo we mwega mwiroreri wa Kameme TV karibu sana oni muthenya ora twetagirira ile tugeterera nayo geterera tugacamania nderi metereire tutingitwika disappointed koguo karibu sana ndukanyegenyure mutambo na ndaigua ni makiheana ngeitha ikiheane ciakwa ndatumwo ngeithi ni muthuri wetagwo Chege wa Wiri ainaga guoko kwa Jehova kwi wira-ini hallelujah na njira njuge atiriri kwina kesha ena yo Friday na haria ndadora 41 niguo andu othe moke muone guoko kwa Jehova kwiki kwi wira-ini kanitha-ini wa Akurindo ndadora stage ya 41 on Friday ino thutha wa rucio karibuni turathi na mbere na kunyitanira na Muthukumi Beatrice na mundu gwitwa Grace Destiny tukwariria horo wa online dating na maundu maria manathi na mbere tondu bururi-ini ni watuirwo one global village okoraga mundu aradate athungu ario guku kuri na online application cia ku date ni maundu mariku wagirire kumenya na kana kwimenyerera ndugathi haraya twambe tuhuruke na nigetha tucokererie na rugano rwa kieha rwa muiritu ndi muiriga kuragwo ni mwendwa wake macemanitie online no tikuga atiri ni njuru mundu agirire kumenya ki tugathi haraya ni turacokereria thoko ino turakirwo ni thirikari nene ni thoko ya bata na ni thoko ya mwanya ni thoko igucenjia kieni na njira nene tondu kieni gikoretwo ki uhoro-ini wa urimi muno ungirora uhoro wa urimi wa kieni ni kiumaga mboga ni kiumaga waru ni kiumaga indo ta itunguru na indo ingi na thoko ino ina nginya kura thiini wayo koguo murimi uria urimite kieni angiona thoko bei ti njega na ringi ni arimite miciri yake ni akurehe thiini wa kura ya thoko ya Chaka na nitukoretwo na thina muingi muno ni undu wa thoko ino twinayo tondu riria kwaura indo citu ni ciuragirwo muno riria kwara riua indo nacio ni ciheaga muno na igathuka muno na tugate indo muno na riria utuko gwakinya nitukoraga indo citu cinjie na tukaigua twahinyiririka muno na mahinda maingi na maingi atumia ni makinyaga handu makeuria atiriri ne nguraria kindu haha kiroko ngore gitariho thaa ici ni twacokeria ngakorwo na ngatho nyingi muno gwe thirikari ya Muigai Uhuru Muigai wa Kenyatta ni gutwakira thoko iria njeru tondu ni turamenya twathii kura tutiriheana irio tutiriuragiro na ni tugukorwo na storage ya kuiga indo citu
kuri kula ni turagirwo muno na ni kuri ndoro koguo ni tungikena muno tungithie ria thoko njeru tondu kundu kuria gutire na ndoro na ni twakiirwo wega muno na indo iria twendagia tondu ni indo cia guthuka ri ni twakiirwo nginya indo cia kuiga kundu indo itangithuka so wakorwo ni ta hoho kana ngojeti ni turigaga indo ta icio kuu koguo turiendagia indo citũ irĩ fresh koguo ithuĩ nĩtũrona thoko ĩrĩa nĩ njega na nĩtũrona nĩ thoko njega na nĩtũrĩhotaga kwendia kĩndũ kĩrĩ fresh. Andũ arĩa me thoko ĩrĩa ĩngĩ nĩ makĩria ma andũ 1,000 arĩa magũkorwo atĩ mũikarĩre wao wa ũhũri wa biacara nĩ ũkwagĩrĩra mũno tondũ thaa ici ũngĩthiĩ thĩinĩ wa thoko ĩrĩa marĩ nĩ thoko yũrĩte ndoro nĩ thoko tingite nĩo megitagĩra na maratathi na koguo nĩ gũkoragwo na challenges ona customer magĩũka kũgũra nĩ gũkora ndoro nĩ ingĩhire customer ndarahota kũingĩra no thĩinĩ wa thoko ĩrĩa ĩrakwo nĩ thirikari nĩ thoko atĩ gũtirĩ handũ ona customer akonana na ndoro ariumaga bengi akaingĩra thoko akauma thoko akaingĩra mũkawa nĩ thoko ĩgũcenjia kĩeni na itũra rĩa Chaka na njĩra nene. Arĩmi aitũ na andũ arĩa merutagĩra wĩra mĩgũnda-inĩ kĩeni kwenda kũmwĩra ũtheri nĩ muoneku tondũ thoko ĩno harĩ ĩgũthirĩra irio citũ itikaga gwa kwendio irio citũ itikaga gwa gũtwarwo koguo mũruta wĩra na kĩo mũrĩme tondũ nĩ tũĩ nĩ mũrĩ kĩo nĩ mwĩrĩmagĩra na mĩgũnda itũ nĩ mĩnoru muthi na mbere na kũrĩma nĩ gũkorwo rĩu mũtirĩ ng'ang'anaga kũrĩa mũgũtwara irio thoko itũ ĩgũkorwo haha andũ othe ahũri a biacara a irio cia mĩgũnda akuma matũra marĩa mangĩ Nairobi na nginya Mombasa marĩũkaga haha thoko ĩno makagũra irio cianyu mwarehe haha magathiĩ kwendia matũra mao koguo kĩeni nĩ tũretĩkia arĩmi aitũ nĩ makũgĩa mbeca arĩmi aitũ rĩu nĩ hingo magũtonga na tũtigũcoka rĩu kuma gũkũ tũgathiĩ matũra mangĩ gũthiĩ gwetha wĩra tũrĩikaraga gũkũ tũkarĩma tũkarehe irio citũ thoko tondũ rĩu nĩ twagĩa handũ hega ha kũrutagĩra wĩra ũcio. Good morning, Roshini rege tugicokereria nguririkania ni turanyitanira nawe thiini wa Facebook Kameme TV Kenya live Facebook uthie na mbere na gushare na nigetha andu makorwo makimenya maundu megie online dating thiini wa Instagram Kameme TV Kenya na thiini wa Twitter @Kameme TV Kenya. Wangeshwa Kariuki niguo ndetaga thiini wa Facebook page yakwa thiini wa Instagram Wangeshi the brand thiini wa YouTube Wangeshi wa Kariuki kwina maundu maingi muno tungiaririria tugithie na mbere nguririkanie ati first hour, second hour, third hour na fourth hour ndiraheana ciringi 5,000 thiini wa Ligibet ciringi kibao tu ugwika atia uguthie thiini wa M-Pesa paybill wandike namba 299690 arafu account name ya gwitia wandike Kameme ira na iyo ni heanite ciringi 1,000 kibao na ti undu wa kindu o giothe ni undu wa guthaka tu Ligibet na ngikorwo ndigukunengereria ciringi 5,000 ri ndukamake tondu nwi muhotani wangekorwo kwambĩrĩria guthaka umuthi ni ugukorwo kiheo game ingi hatari marihi koguo ugukorwo na mweke wa kwihotanira 3 million na washinda game imwe ni ukunengererio ciringi 1.5 million. Ligibet matietaga mucemanio matietaga ngacocyo wanyu muhurwo mbica mukimainagira unengagirerio pesa ukanengererio thimu yaku uthii ugeke undu ungi tigutinda micemanio na ni uhotanire si ndio ugwika atia thie thiini wa M-Pesa paybill wandike namba 299690 account name Kameme na nigetha makunengererie rurenda ruria rugugutwara gukorwo ukimurika game iyo ni game 10 tu na waringithania beti yo yahotana ni uguo kando na ligi na beti iria ingi ikurehagira game 50 ona ndumenyaga ukuthaka iriku ni iriku ihotanire. Ligibet ni uhuthu game 10 goru cia ringana uria wandikire kana uria betire ukanengererio mbeca ciaku no kamenyithio papo hapo ithuothe turi ahotani na ni undu wa kuguthaka ni ngukunengereria ciringi 5,000 mathaa maya mangi matigarite matatu nginya turikinya thaa 5 ugwika atia nduthake 299690 account ni Kameme utume weterere ngunengererie ciringi 5,000 ni ciringi kibao tu uri urathaka maita maingi noguo mieke yaku ya kuhotana irakorwo ikiongerereka tukorwo tukiingira thiini wa rugano ruria ndamwira turaririo horo wa online dating kuri mwiritu wirika kuragwo ma
Na rĩu rĩ reke twambe tuone rũgano rũu na nĩgetha tumenye tondu kuri andu aingi nginya mahikanĩtie monanĩire online rĩ tondu most of the times mathaa maingĩ tukoragwo online na kuri andu monanaga na magĩikara na thayũ tukiri na atarani ma tutare no mbere ndaya turirikane rũgano rũu tucokererie twambĩrĩrie debates. Tyrus Mwangi na Purity Karwirwa mũrutwo wa University ya Kenyatta mamenyanĩire rũrenda-inĩ rwa Facebook mwaka ũmwe na nuthu mũhĩtũku na ndũgũ yao ĩkĩmata o nginyagia gũciara wendo. No ona kũhanũra ũguo ndũgũ yao ĩraihũirwo nĩ mageca na ngucanio cia o mũthenya ta ũrĩa Eric Kimathi mũrũ wa nyina na Purity aratarĩria. Walikuwa wamenieleza mambo ya kusosana lakini ni ile mambo tu natatua tu kwa simu inaisha. Arata a hakuhĩ mũno na Purity marauga manarĩrĩria ndũgũ ĩno kuona mũndũrũme ũyũ nĩ akoretwo akĩmũrutĩra mĩkana o ũndũ ũmwe na kũmũhũra bara ya mwĩrĩ. Hiyo time yote wamekuwa na Tyrus, amekuwa tukimeet mara wanagombana kwa simu. Kuna hata wakati mwingine huyo Tyrus karibu amwangushe kwa stairs huko Kawa West kwa Karo. Huyo msichana anaitwa Karo na akamnyonga na nguo kwa shingo. Hiyo wakati tukamwambia huyu kijana sioni anakikutakia mazuri. Mwangi arutaga wĩra ta afitha wa ũgitĩri njera-inĩ nene ya Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi na ona thengia ya ngucanio ciao Purity nĩ araumagaraga gũthiĩ kũmũcerera kaingĩ no kũringana na mũrũ wa nyina na Purity ngucanio yao yaya gũkorwo ĩraumanĩte na gwĩkũanĩra. Unaona kijana anafanya kazi mbali na huyu ndandangu sasa ako pande ingine. Sasa huyu kijana juu anafanya kazi mbali anaona ni kama akiacha sistangu pande hii anapatana na mwanaume mwingine. Sasa ile kawivu inaingia. Muthi wa kerĩ kiumia gĩkĩ nĩguo Mwangi okire gũkũ mũciĩ wa Nairobi na magĩcemania na Purity na mũratawe ũrĩa maraikaranagia nake mwena wa Donholm agatarĩria atĩ mũthenya ũcio Purity aumagara ndacokire mũciĩ. After hapo jioni nikamgoja nikampigia simu aingi nikapiga ya Tyrus aingi. On Thursday nikapiga simu pia ziko mteja nikaangalia WhatsApp nikapata wako mteja. Kukakaa saa ndio nilianza kupigiwa simu nikaulizwa kama hiyo mambo imehappen ya ukweli. Thutha wa gũcemania endwa aya marigĩrĩirie mũciĩ kwa mwarĩ wa nyina na Mwangi mwena wa Rwaka gũkĩrĩkana aya erĩ nĩ magĩire na ngucanio na gũcokanĩria mĩario na haha niho Mwangi oragire Purity akĩhũthĩra nyundo. Kulingana na vile nasikia amempiga hapa amempasua pua na huku pia kuna injury severe alikuwa anajaribu kujiprotect pia mkono amevunja. Ripoti ya gĩkuũ gĩa Purity ĩkĩoneka kũhahũra arata ake oro ũndũ ũmwe na andũ a nyũmba yake arĩa rĩu mathingatĩte thirikari gũtigĩrĩra atĩ kĩhoto nĩ kĩoneka. Serikali tusaidie kuhusu huyo mtu amefanyia kitendo na asiashiriwe, ile mimi naomba asiashiriwe akae ndani. Mimi nataka tu justice ichukuliwe hatua, serikali tusaidia cause vile watu wanakufa, unapenda mtu unakufa. Uthuthuria wa postmortem uronania atĩ Purity akuire kumana na nguraro cia mũtwe. Mwĩkũĩrwo athiĩte na mbere kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Karuri kaunti-inĩ ya Kiambu etereire kũhingũrĩrwo thitango oro rĩrĩ famĩlĩ ya Purity ĩreharĩrĩria ũrĩa kũmũhurũkia na njĩra ya gĩtĩo mũciĩ kwao mwena wa Imenti kaunti-inĩ ya Meru. Mũirĩtu ũcio auga unapenda mtu unakufa. Nĩ maũndũ marĩa mena magigi, nĩ maũndũ marĩa mena kĩeha, andũ gũkorwo makĩgucania na kuonana. Na nĩkĩo tu haha gũtaũrĩrwo nĩ atarani. Online dating nĩkĩ? Ndũgĩthiĩ na mbere na gũshare, ndũtige kwĩyonera wĩ wiki we Facebook. Thiĩ na mbere na gũshare nĩgetha andũ mathome tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũkua nĩ wendo. Facebook nĩ ndĩrona mũrĩ aingĩ mũno makiri na makiri. Share, click the share button nĩgetha andũ mamenye ũrĩa megwĩka. Twambĩrĩrie na mũthuri. Wendo nĩkĩ? Nĩ kũkwegaga gwa gũcemania online dating nĩ kũkwega mũndũ agĩire gũcemania na mũndũ akĩendana nake. Kwĩ handũ hega mũno tondũ wendo rĩ wangĩcinjuga nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩnene gũkĩra indo iria ingĩ ciothe. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Corinthians chapter 12 ĩroiga wega atĩ maũndũ mau mangĩ mothe mohanagio nĩ wendo.
na ekerwo ati mundu no erigire na ogia na gwitikia na wagia na ki no kiria kinene ni wendo ogwo ona tiga ni wendo tutingire haha ko tutire na ngwataniro no ya wendo ithuĩ twĩ haha tutingire ho ona tutingire na kundu tumire ogwo kira gitumire tume kora tumire ni wendo kira gituigite ha ni wendo kira kuria tuguthi ni wendo ona kira igatuma tukorwo ku rucio ni wendo ogwo wendo ni wa bata muno no njuge atiriri ni kuri wendo vile kana muru na ni kuri wendo mwega na maundu maya urona magekika umuthi mari kuo nginya tene na ni tuguthoma mandiko maigana ona uko ni ukunjitikiria no ti riu makuragana yes wendo uraganitwo na ti umwe njui mawendo mana me bibilia-ini moraganitwo na itanathie muno guthomera kamuhari karau igatiriri nigetha tumenye wendo ti wa kawaida rega njikira ngoro-ini yaku thiini wa rwimbo rwa Sulaimani 8 mweri wa 6 njikira ngoro-ini yaku tari ruri wikirite ona tari ruri wikirite guoko amu rwendo rwi hinya otagikuo ogwo oria we rwendo rwi hinya nogwo gikuo ki hinya uria we gikuo kiana gutwara nogwo wendo hana no ithu tuonaga vice versa ogwo ngiaria kuga ogwo kauga atiriri uiru ri umite ihu otambirira uiru wa wendo umite uihu otambirira umite ihu otambirira makenuka maguo ma wendo makenuka maguo ni mehoka oro ma mwaki o tarimo ruririmbi rwa Jehova kiumbe ogwo ri no weciria ogwo ni kuga atia wendo ri ungitua kunyita na njira iyo riu wone wendo ri uhana ta gikuo na ungiuma wendo-ini uthi mwena uyu ungi hanini ri niho gikuo gikoragwo ogwo wendo aria marathi kwendana na aria marendana ndimere no wendane ukue tocio togwo waigua uga na ni mandiko moigite ati wendo ukoragwo wina sting cia hinya o ta uria gikuo gikokihana riu ugiciria kwendana ri weciria urendana atia ogwo riu kiambiriria kia wendo ri nikio kimekaga kuu kungi kuri kundu kwega gwa kwendanira kenjuge o kuri oraruta mundu ri ti environment muno imataga ni mundu ucio kiumbe na kiria gi thiini wake to touga atiriri ati ungiruta mundu kundu kunari he ihiko tugukorwo tukiuraga haha wanyita na touge ningi ungienda gwetha mundu mwega mukore kanitha-ini ri he mundu ningi urakaithio ni mundu arutire kanitha-ini togwo ati wangiruta mundu kirabu ni uru ri he mundu arutira kirabu no ni maikarite wega kogwo nyambe njugi atiriri ti mari kiria ti environment kana jeri uretha mundu ucio ta kiria gi thiini wake angeci kurigana na uria ndaigua uhoro-ini ucio ri ni ndaigua mwanake ucio ni ekuagira muiritu ucio na maita maingi ukoraga muici onaga uria ungi muici onaga uria ungi no agie na kaundu gaka ga gwikara gikuagira angikorwo amurutite social media-ini ri ageciria atiriri ati ona riria kuraihu ri ari social media-ini akidunga ageka atia agetha ungi na hena spirit yake itagwo riri ya kwaga kwitikia na ni uraga kwitikia tondu wake ati ona haria baranginyo ukiambiriria niguo wone mundu uyu social media-ini ri he part yaku atambite kwamba kwitikia na ndirauga ati kuremo no kwariria mundu wa muthukumi wa nono ni kunyihanyihirwo no energy ria ugutumira guthi kuingiria mundu box-ini muroranita nake maitho kwa maitho ti weria gutumika teria ukunengera marua ndwarire destiny kana ugutumira ka message anikiona andu aingi atiriri aria matai na roho ucio wa kunjitwo chocha akore mundu ucio endete amwire nie ni ngwendete ri with that now the phones andika ka message na nikio matukoraga nginya na kuria inbox na messenger ukora muhe kaundu arakwira handu ha ndangihota kwandikira nginya haha post-ini energy ria tumekaga kwira mundu anikio ndutagira thuri muno ngofia na ngamera tharuti urio hahotire kurora muiritu ucio akimwira akimuiguithia one on one akimuruta kwao akimutwara mucii
na akĩmũconvince ũyũ etage mami ena njĩra ĩratũmĩka ya 1-on-1 nĩ nene gũkĩra ĩno ya social media tondũ nĩ ũramba kwĩhitha ũguo na ihuti ũguo na rũthanji ũguo. Online dating nĩ njũru Grace? Ndingiuga nĩ njũru na ndingiuga nĩ njega. O ta ũrĩa itangiuga kũruta mũndũ kanitha nĩ kwega kana nĩ kũũru. Tungatĩrie haha na nginya mũrore arandora naguo ndeigua ta ingĩthongithia gĩtĩ mwena ũrĩkũ mwena ũcio no niĩ nĩ njũĩ kũrĩ andũ mararĩra marũgamire mbere ya Ngai na mbere ya tungatĩri na mbere ya andũ makiuga I do. No mũndũ raugire I do nake they don't do anymore. Ũrĩa wathirire au tondũ andũ nĩ a mĩthemba mĩingĩ no toguo Beatrice auga ngoro ya mũndũ nĩyo ĩmataga kuma haha twambia kana twacamania bara kana twacamania kũ ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. Reke ngũrie kĩũria kĩngĩ atĩrĩrĩ Grace, wona rũgano rũu rwa mũirĩtu ũcio na mwanake ũcio weciria kĩ? Ndeciria atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩoka nĩ ndĩrũiguĩte ũguo ndinaruona rĩa mbere na rĩrĩa ndonire rũgano rũu ndambire ngĩrora ona mbica cia ũrĩa ihana tondũ niĩ nĩ nyendete gũstudy indo ciothe kumia mbica mĩario ya andũ mĩikarĩre ũrĩa mũndũ ahana mũhũrĩre wa mbica na kila kĩndũ. Ndona atĩrĩrĩ aya nĩ andũ erĩ marĩ level tofauti gĩthomo-inĩ status ya mũtũrĩre mari irathi tofauti. Ndeciria atĩ ndona rĩa mbere mũirĩtu ũyũ e university nĩ gũthoma arathoma e bara-inĩ ya mũtũrĩre na ndapakĩte ngari nĩ gũthiĩ rathi koguo no athiĩ anyhoya no akinye handũ etwo Dr. so and so Dr. Purity. Mũthuri ũyũ nake rĩ ndinauga wĩra wa ũthigari ti mwega no ndauga atĩrĩrĩ harĩa arĩ rĩ nĩ wĩra-inĩ arutaga ũguo we nĩ arĩkĩtie maũndũ ma mathomo na kila kĩndũ nĩ arũgamĩte na agapaki ngari yake atakorwo ena ũrũme kana wĩĩtĩkia wa na thĩiniĩ ahota kwanjia gwĩka mathabu marĩ mũirĩtu akoragwo na university akoragwo na lecturer kũu akoragwo na arutwo marathoma ũndagĩtarĩ na mawĩra marĩa mangĩ age toguo Beatrice auga na story cia atĩ airĩtu a university mathiaga na ma politicians koguo rĩ he kĩndũ arĩ nakĩo meciria-inĩ make gĩatũmaga ekũĩre mũirĩtu ũyũ distance yao ya mĩikarĩre nayo no yacũngĩire tondũ kũratuĩka nĩ guoka okire na ndũngĩmenya akorire mũirĩtu na state ĩrĩkũ ndire tingĩ justify mũndũ kũraga mũndũ na nĩ ũru mũno na gũtirĩ mũndũ wĩna rũtha rwa kũruta muoyo wa mũndũ ũrĩa ũngĩ no nĩ wega mũkĩndĩtio kamba ũkeuria atĩrĩrĩ capacity yaku rĩ tarĩu njuge for example reke hũthĩre mũirĩtu mũthaka wa Ngeci wa Kariuki mũndũrũme wothe ũngĩrora wa Ngeci amwĩrirĩrie nĩ abatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio ndoya ndainũkia nĩ ngaigua thĩna ndamũkora ikarĩte seti na acamindo makĩina gwĩbarita nĩ ngarakara no nginya wĩyũrie mũndũ ũcio ũrandĩti rĩ maica make nĩ ũkũhotana namo akorwo nĩ mariĩ gũkĩra ũrĩa we ũngĩenda koguo ngeciria atĩrĩ ti online dating yarĩ na thĩna nĩ capacity ya ngoro ciao. Tũke kwĩ mũthuri tondũ nĩ athuri rĩu haha tũrakĩarĩrĩria ũhoro wao mũthuri nĩ agĩrĩire kũhikia mũirĩtu wĩna status nene kũmũkĩra na angĩikara atĩa nake angĩkorwo nĩ ekũmũhikia ndĩna ciũria igĩrĩ. Thengio namba ya mbere njuge maita 1,000 tondũ namba ĩmwe nĩ atĩrĩrĩ thengio njuge atĩrĩrĩ gũtimakanagia kĩrathi kũmakanagia ũrĩa mwĩtaino na mũndũ ũcio na muoyaine tondũ namba ĩmwe ti gĩthomo gĩhikagio na ti mamũraka mahikagio tondũ niĩ nĩ ndĩronire governor akĩhikio na wakiri na mwĩrĩa ira ndĩna atumia president mahikĩtio nĩ andũ matoĩyo ndutaga wĩra kũndũ na ndigũtinda ngiuga nĩ kũ twĩna Tabitha wa Karanja ũrĩa wana Tabitha wa Karanja wa Kĩrose tondũ nĩwe ũnyandĩkĩte erĩtwa inene no mũthuri ũtoĩkaine na njuge atĩrĩrĩ ũngĩmarora rĩ nĩ andũ erĩ tofauti no reke ngwĩre in fact okorwo kũrĩ andũ njũĩ makoragwo makĩruta wĩra hamwe na mena ngwatanĩro ĩmwe nĩ acio marĩ erĩ mũthuri ararwarire ihinda ta rĩa mwaka ũmwe na nuthu mutumia ndanacoka wĩra ihinda rĩu rĩa mwaka ũmwe na nuthu arahinga wĩra roya thĩri mutumia ũcio rũi rĩu njuge atĩrĩrĩ no kũhoteke no njuge kĩndũ ta gĩkĩ mwamenyanĩire kũ nĩ ndĩrarĩ handũ ndĩraragĩria andũ na mũndũ ũmwe arahũra thimũ aroria atĩrĩrĩ rĩu mũtumia wakwa rĩ kĩu nĩ ũkũnjĩra nĩ kĩruga kĩrĩkũ rĩu mũtumia wakwa rĩ thaa ici mbaa nĩ kũnyua aranyua na araire kuo ndingĩmũria atĩrĩrĩ mwamũrutĩte kũ ndamũrutĩte o mbaa njuge ciugo ici
kiria kiambagĩrio nĩ mahoya gĩtũragio nĩ mahoya, kiria kiambagĩrĩrio nĩ maĩ gĩtũragio nĩ maĩ, kiria kiambagĩrĩrio nĩ ũrebi gĩtũragio nĩ ũrebi, na kiria kiambagĩrĩrio nĩ wendo gĩtũragio nĩ wendo. Kwĩ mũtumia ũtigagwo mĩaka yothe nĩ mũthuri agathiĩ mũrĩmo mĩaka 14 na akamũkora oguo hana. Nĩ njũĩ mũtumia watigirwo nĩ mũthuri we akĩnyitwo agĩthiĩ njera mĩaka 25 no ndarĩ kanongereire, onokorwo ndigũtinda ngĩruta ũira ũcio ũngĩ, no ndarĩ kanongereire na nĩ amũkorire kũu mũciĩ ũcio 25 years amũkorire okuo. No nĩ atumia igana mangĩtigwo mweri na matiendie indo ciao ng'ombe na matiendie ng'ombe mathiĩ Nairobi. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, nĩ kĩrĩa mwambanĩrĩirie na njuge ũũ, kwĩ kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ amenye ũrĩa ũngĩ nũ. Wakorire mũtumia ũcio kũ na wamũkorire atĩa. Niĩ wakwa na ingĩmakora na arũme igana rĩmwe ndirĩ thĩna ona ndingĩmaka tondũ nĩ njũra ndamũkorire. Wakwa nĩ athomete secondary, nĩ athomete primary secondary, agathi college ageka atĩa na akandĩkwo wĩra ta mĩaka 5 no na gatagatĩ-inĩ kau arĩ o virgin. Ingĩciria atĩa ona ingĩmakora na arũme igana rĩmwe. Haya, kĩambĩrĩria gitũ rĩ nĩkĩo kĩnditamainaga kũmbũka gwitũ. Rĩu ona mũndũ gũkora mũndũ atarĩ virgin nĩ mũru. Nĩngũmenya nĩ kũũrio ũguo. Nĩngũgũcokeria. Ndĩragũcokeria no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ti kuga atĩ nĩ mũru. Ndĩrauga nĩ mũru. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, no wĩ na trust kũringana na kũrĩa hĩtũkĩire. Haya, ta wĩrorere rĩrĩ ngari cia mahenya nĩ ũraithiaga mũndũ atugagwo nĩkĩ? Nĩ gũthiĩ ihenya mũno. Ti ihenya mũno, nĩ magwa marĩa ahĩtũkĩte. Magwa marĩa hĩtũkĩte. Tondũ nĩ nyingĩ mũno ciambĩrĩirie na ciagwa, ciagaragara. Ũngĩona ndereba umĩte tiga ndege, ona ndereba cia ndege tiga no kũgũithia na kũmbũkia ndege gũtirĩ handũ hangĩ makona wĩra. Ũngĩona ndereba umĩte hĩndĩ ya kwĩna gacia na kwĩna ũru na kwĩna mbara, oime Uganda oke Nairobi na kinya ta hĩndĩ ya kwarĩ na gacia rĩ, ndereba ũcio abatiĩ kũheo kĩheo na maũndũ maingĩ kũringana na ũrĩa kũhana na methara marĩa ethara na mathara marĩa ehana. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩcemania na mũirĩtu mwega wĩrũgamĩtie na nĩ wa bata na tũrĩte ũguo rĩ, ona ũngĩthiĩ ũmũcemanie nake thutha ũcio na arũme 10 rĩ, nĩ ũramenya ndangĩkorwo na thĩna. No angĩkorwo ũyũ marutanire Facebook rĩ na arĩ na thimũ rĩ nake we kũraya rĩ na rĩo na thimũ nake, arabu ucoke ũrorithanie mothiũ mau merĩ, ndikwenda tinda ngiuga tondũ ndikwenda icokerwo mbica, no ũrorithanie mothiũ mau merĩ rĩ nĩ ũgũkorwo na thĩna mũnene mũno. Nĩ mũthee kũrĩa rĩ ndangĩ agĩtigania na ũthiũ mũthaka athiĩ acarie ithanwa. Nĩ mwetĩkanĩria igana kwa igana na ũhoro wa mathomo maũndũ mothe. No ingĩenda kuongerera kaũndũ ũkũrĩtie ũhoro wa gĩthomo na wendo na status. Njugi atĩrĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo nĩguo nĩ wega andũ ũtirĩ handũ ũtagĩkĩhikania, no he kĩndũ gĩtagwo intellectual intercourse. Eke njuge na Gĩkũyũ kũingĩrana kĩũgĩ. Ndirauga atĩ andũ matikahikanie na ndirauga atĩ ũhikĩtie mũndũ wĩna digiri 10 nawe wakinyire 80 harĩ ona thĩna. No courtesy of that what we are calling intellectual intercourse kana kũingĩrana kĩũgĩ kĩu nĩ kũringana na personality cia andũ no harehe thĩna. Reke heane example. Niĩ ndagĩka ĩno tũikarĩte haha ũguo, ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na idea ya coronavirus, no ũrĩa tũngĩmĩtarĩria nĩ tofauti. Haya, tũcoke na mũciĩ. Rĩngĩ he kũrĩa ũtindaga, rĩu tuge rĩu akorwo wĩ igoti-inĩ ũtindaga na majagoni maro ithuĩ tũtindaga na psychoanalytic ĩno what have you. No he ũndũ ũngĩhota kũmĩtinangia nginya mũndũ ũcio ũtathomete mũno rĩ, na tũhota nginya haha show-inĩ rĩ akahota ku understand. No ũkorwo wĩ mũgĩ mũno kĩmaratathi, no kũhiga mũno kĩmaratathi certificates, no kũhiga mũno mũciarĩre, no rĩngĩ mũndũ ũrĩa mwĩ nake rĩ, unless akorwo ena kwĩtĩkĩra na gũkorwo mũhingũku open minded, mũhingũku rĩ, he maũndũ rĩaragia kũu nyũmba akaigua tarĩ kĩ nĩ kũmwĩra ũramũruma. Aya, ndienda kũingĩria ũhoro wa siasa. Everybody knows about maũndũ ma BBI. There is an aspect ũngĩkoine kana ũngĩarĩrĩria ũhoro wa BBI nyũmba kũringana na ũrĩa wĩ nake rĩ, ona tũramũmũrĩka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, andũ arĩa ũtindaga nao kũringana na kũrĩa ũtindaga rĩ, tuge rĩu mũtumia nĩ mũthomu mũno kana mũthuri nĩ mũthomu mũno,
kuria tindaga na akorwo uria enake nyumba ri ndai na kindu etagwo security uria Destiny yakugite ya kwetikira arikara akiguaga atiriri probably githomo kwa uko itari muthomo ndari out of facts I've been handling such ni tondu wa ukorwo nyihanyiirwo githomo ri however much I perform kana ona ige perform proverb 31 mutumia nyumba ri no ndiri muthuri wako no arigwa ta ki koguo rauga atiriri in short ndiyo kani kwa ni kunjira nigetha ngoro ngimenya kani guo rauga andu mangekuha kuhaniriria ni hegega kuingira kuhaniriria ni hegega no mungi ihaniriria ri akohe no mwe na riri kuri mwe rituragia maru muno na uhuko wa meciria wa kando ni kuga understanding understanding ri hari the both sides ri either we muthomu kana nduri muthomu ri no understanding capacity ikorwo iguru to both of you kuri kiurio kugite ni ugucokia riria njuririe uria natheka ehi ukuritie na no nguthekete nawe no nguthekete ekuritie atiriri ekugite kuringana na haria uria wakora mundu ucio hana ni ni kwenda kuga undu umwe ni kuri andu makoragwo utari wa cama uki ndoi uri murio niguo no haria wa ucamira no uhange uhang'ang'e na kwe mundu ungi wacamithirio uki munini muno atoy uguo ndukamukora atari mucamu uki ni oy uki wi cama no ni ari matua make mana thiini atiriri ndingiruga kuga wakorire mundu e virgin ti kuga ndangegana thutha ucio na kuga ndwakorire mundu e virgin ti kuga no nginya agane koguo undu ucio matagana riri mundu uyu introduction yake ya maundu maya mari mariku torona gukiri ni twigana mana ripo ndukamukore virgin umane ati ka ni ripo ndeyandikire haha ukamukora atari virgin koguo no tuge atiriri muno ri fata munene ni mundu ucio mutugo wake ni uriku kenjari uhoro wa gabica ka utuma nako haria kandu acio mariri uria mutungatiri uga mothio macio ri no matuire cira kuringana no njuge atiriri he handu tukinyanagia wendo-ini tukaga gutaukanwo na ni njugire ongeambiriria mutikandure cira mwicire ndira justify mundu rume no ni hari ikinya mungikinyukaniria na mundu kuringana na capacity kana uhoti waku wa kuhold maundu uria mwogukiririria wike giko kingi ungicoka wirire tondu na ithui atumia ri he kindu kia thina twinako especially ni twathomire tukimenya muno tukigia ringi kabeca na tugagithakara mundu uyu oka muthuri mu Afrika hihi mo gikuyu kana wa kabira iria umite na ni wa Afrika ri he uria makoragwo mo ithui ni ithui na mundurume wothe ni akoragwo akimenya niwe kiongo uguo wewe muiretu uria muracokaniria na mundu ucio ri ni ukumata muno ithui ni twe muiretu ucio ni akuire no tutiwe moranirie ki ni kuihuria tureihuriria hihi kana ni kunyitwa nyitirwo na message kana ni gukorwo akorirwo na mundurume ungi kana ni kunyitwa nyitirwo online ya gichat na andu angi kana ni kimekanire kwaya gukokori na micokanirie hihi yaturire mundu uyu he ungi werega kuoya ithano agathie nginya Eldoret agathie akoraga muiretu mama oi na ri kordo no mahote kwihokeka utige gutindeka boy child kana girl child nginya kona ya ruo rwa mwihothere uria hothete wendo-ini uyu andu angi makoragwo atiriri akurite micii-ini ina mathina maingi muno megie wendo ndari yendwo ni nyina kana ithe kindu kiria kia mbere aiguire gitagwo wendo ni mutumia ucio kana mundurume ucio uguo muturire wake awikirire hau ati wendo uyu ngithira ni ndathiranira naguo ucoke umuturithie we tondu mawendo maku ni maingi ona ndubataraga wendo wake koguo mwaragirio rio kwenda umwikaga matharau na we ngoro yake yothe na meciria maigire hau mundu ucio no oe kindu akuguthe nakio ni uru tondu nitubatie guteithia andu psychologically magie na kwiyenda na kwimenya mundu ago ekore satisfied na wendo wake mwenyewe no tutanakinya hau ageciri andu aya mekomba meke atia mundu ucio no ekore koguo kwenda kuga atia rekei tumenyanirire ngoro citu undu uria wa bata ni kumenyanirira na gutiga gutweka over reactive mawendo-ini ona mundu agucogotha giaga na kumenya atiriri mundu undu uyu aramuturia nginya na mundu akwira ni araturwo ni wendo ti akwa underestimate ti akuhuthia undu ucio akwira ni urandura ni undu wa maundu maria uranjika tiga kuhuthia tondu ndu yaumite kinyuge kaundu kani in the line ogwo ogwa nyongire njugi atiriri andu makiendana ri ni matie kwirana atiriri nie ngwendete igana ria 10 kana igana kwa igana meaning mundu ucio no eke anything wendo uyu ngiehera kaundu karia wethe uria kamuturire-ini ndiuga ati ndio aria maroraga ngirathi ye nuthu empty no nginya utigie 20% a room for disappointment in case of anything in case maumira makome tofauti kibao giki watigite ri nikio ukahota kurugama nakio uambiye uthie thabari ya muturire thank you
Njuge undu. Uga please. Nyambe nonge hanini njuge ndoire ithano agithina ri. Agurire ithano ko. Oguo situation iri akorire niyo yatumire agure ithano. Thank you. No kwathi ya date. No go ya vitu kwa ground ni different. No njuge atiriri. Jesus. He kindu ngwenda kuga. Tutiaragia haria bara yumire. Thank you. Twaragia haria rikire. Thank you. Ungitweria wega ona kuria kwana koro kwina wendo munene. Ukore ni kwagia thina. Ungirora wega he handu hau magathina. Ni horo wa wa keri ndimwire o na ni wega njariria thuri aya. Mutumia no akwende 150 to 170%. Na no akwe mene up to -70%. Tondu dipendaga na sauce ya kiria oi. Ungicenjia hanini mutumia aharukaga ta kukinya kwa bureki uria ungikorwo wi thibidi igana ria 20 ukinye bureki icokaga igathie nginya thi ndathia ta maguta ni maguta matiharukaga no mundurume no akwenda na 70%. Nende atumia ange 17% na gutura 70 na ndari thina na ndagukinyeirie igana angiciria kurakara nima uguo ni uhoro uria kuri no akwenda na 70 nende nyambura 70 nda wa ngui na 70 nda wa hita na 70 na Fatuma na 70 no mutumia no akorwo igana ria 70 iguru fiu na akwendete guothe ona arakunyita kunginya na kuhurira kizi mbere ya nyina na ithe no akumene ukorwo ati ona ungimugeithia uguo ndangikorora ona wiki ati uguo ni guria kuri njuge atiriri ni tondu wa uguo ri arume tungimenya uguo ri ni wega ku maintain the source ya kiria giatumire tumenyane niguo mutumia uyu okorwo kiria giatumire tumenyane ni kwendana twendanire ri ndurie wendo okorwo ni mbia ri iga mbeca hau ndukoma muno ndukome piu uguo ni wonirie mbeca akone miario uria ni miario yatumire toria mururi na nduganatige kwaria akorwo ni guka tene kihingaga wira mugwanja ugacoka nyumba na akorwo ni kioneki na no nginya ukorwo kionania kioneki kiu uguo mutumia ngwire undu umwe ni ati ndariganagirwo ni kiria giatumire oke gwaku amen ndaiwa gukira na iguru ndirie no ungi uguo niguo horo ria wewa ndari ariganirwo na njugi o ithuano metwe thina tondu wendo witu ni twendanaga no gakorwo wina problem na njuge problem ino ri yacemanirie na mundu wetagwo Abisalom na ni njugaga uguo muru wa nyina na mwari wa nyina na Abisalom wetagwo Amunoni na ni ndacokerete hindi ingi Amunoni endire kairitu gaithe itondu ni gaithe matiaciaritwo ni nyina omwe no mari ithe omwe agikona agikenda mandiko moigaga atiriri akendire agikenda akihinja kwaja ni kuhinja wewe twambirie kuhinjia mandiko moigaga kuhinjia ni kithiku ici matirahinja ni mahinjaga ni 70% tulerwo 70 distributed ti othe tariu ni tukwaria horo wa age limit riria Jonadabu muonire mundu ni ahinja muno na ari muratawe nake Jonadabu ari brother ya Daudi agiuka akimuria atiri niki gia kuhinjia u akiuga ati ni ndionaga nigugitwo Tamaru ngamwiririria ngarigwo ni ati angeka akimwira ni mugi tondu na mandiko moiga ni mundu mugi ari mugi akimwira koguo rwara no thi ukome uikome gitanda giaku ucoke uge mundu uri ubatie guka gukurugira no Tamaru ndoni ugukua wona kurugira ari akuheka mugate ri urie nawe wiki uri okwendaga nako kaire tukaria kaguri mugate uri ri uria ni kaire tukaria gathondekeirwo nguo thaka yaku gakari kavajini uguo niguo mandiko moigaga na kari kega ya marangi maingi riu ri aya makiurwa mathie makaikarie murwanyina tondu ari murwaru ni mandiko marauga in the book of 2 Samuel chapter 13 yothe ria makomete hau gakomete hau ri kaire tukaria kemanda mugate gagithondeka gathondeka karehe tondu kwari andu nyumba akiuga ndingiria umai inyuothe nja muthie ala gagatigwo kanomie na riria areherwo arumi uguo ri akimunyita abo hold on nyambe nenge mundu wa ligi bet tondu ndaga kumune mbeca ici ndikumunengera rugano ruu ni rwacika muno tuthie na mbere na kuthaka ligi bet na nigetha tuthie na mbere oria ngwiragira twina andu atarani aria manatutarani undu wa wendo na kwenda na ndiraigwa twina George na nigetha ngoro ngikwira oria guthaka ligi bet ukorwo wi muhotani wa 5,000 o muthenya ni ndiraheana 5,000 first hour second hour third hour fourth hour and fifth hour na muhotani wa mbere ni George ndekwaria George
tugithii na mbere nguririkania ati George no egukorwo kioya thimu gwiciria ni kumakamakania hotanira ciringi 5,000 na uria ngukwirite ugukorwo githi thiini wa M-Pesa pay bill number 299690 wandike ritwa Kameme account name utume na nigetha uthii na mbere na guthaka no kibao tu ucokorwo wi muhotani wa ciringi 1.5 million turi ahotani ithuothe tondu wambiriria guthaka rita ria mbere ni ukuheo beti ingi hatari marihi koguo gukorwo ukithie kwicindira maita meri na washinda 1.5 maita meri ni ciringi milioni 3 kwina bonus ya ciringi 50,000 na ya ciringi 20,000 washinda ukahewe ingi hatari marihi na washinda unengagirerio mbeca ciaku papo hapo toria turanengereria George na ndio ka George ni akioneka thini wa mutambo thimu yake ikiri na thina. George niwe wakorwo kihotanira ciringi 5,000 na nigukorwo ngiheana andu ndigite andu angi atatu koguo waya gukorwo niwe ugukorwo kihotana thie na mbere na guthaka no kibao tu no ri urathaka no guragia mieke ya gukorwo kihotanira ugwika atia M-Pesa pay bill number 299690 wandike account name Kameme nigetha ukorwo gituma uthake league bet ndaigwa George ni acoka. George kai we kuwe Ndezi mwa kwa na thina na thina we mwena uriku ni mathimu yo ina thina ndukioya mbeca icio uthio gure thimu ingi mbeca icio George George niwe akihotanira ni ekuoya mbeca icio agure thimu ingi riu ni wakiona no undu wake fa utuku beti ni ehotanira ciringi 5,000 na M-Pesa ndikoragwo na thina. M-Pesa ikuagi na shida, simu ndio inoko na shida. Athi agure thimu ya 2,000 nigetha beti na nigetha akorwo githie na mbere na kwihotanira ugwika atia tondu ni ndigitie andu atatu uthie thiini wa M-Pesa pay bill number wandike 299690 utume ritwa account ni mwandike Kameme na nigetha uthie na mbere na kubeti ukwihotanira ti tondu ni wahotana ni tondu ni wambiriria guthaka ukuheo beti ingi hatari marihi ukorwo na mieke iri wicindire milioni 3 ucoke ngunengererie ciringi 5,000 ni undu wa kibao niwe we undorete we ndirendo bet nigetha ithari ringi ngunengererie 5,000 ateta mara ikiri ate riu tamaru ri arikia kunyitwo akirugirwo mugate arugeire mwanake wetagwo Amnon wahijitio ni wendo na ahijitio ni wendo mandiko moigaga agite na wendo akahija na niguo kurathie na uguo niguo ngwendaga kwaria na riria ahijirio muno ni wendo uyu ri riria aheirwo kamugate kari akurumari na ni erire aya maume njari anyitire muiritu ucio muiritu ucio akimwira ndugeke undu wokigu ni amuthaithire muno ona iko ithano akimuthaitha akimena ndaguthaitha ndugeke undu wokigu toyo tondu riu niguo ugutuma nginya muthamaki aigue uru muno ndukae gwitikira gwika maundu ta macio tondu ngukaga nigetha uteithike thie gwe baba akimwira thie gwe baba umwire akwenderie ni akunyenderie tugere njira ya yagiriire aregari akimunyita na hinya thikiriria kumunyita uguo na hinya tu kurikia gwika uria arikirie ri Biblia yugaga akimumena mario gitanda mumenere woigana mumena munyere wari muru gukira wendo ria amwendete naguo uguo ahinjire maita meri ni rumena no wamuhinjitie riu rumena rukimuhinjia biu riu rukimumena na reke ngwire akimwira uma nake akimuthaitha akimwira atiriri riu undu uria gwika muru ndi muconoku ni undu wa kunjira nyumenja ugwika undu muru gukira ucio weka kunjira thie tondu nurona ona nuragiciria mundu uripitwo anathia nake akimwira ndauga ume ni kumumena riria aregire kuma ri etire muthigari wake akiuga murute nja akimwira riu weka undu muru gukira uria waneka mauru maria mothe waneka ona uria wikite akimuingata riria muingatire aumire hau nja gutiagiriire muiritu ekwo uguo atarorangire nguo ciake gwathire njaga Lord athie njaga agicamania na Absalom anyitite mutwe akianagirira ugiriirie mbu Absalom riria amuonire uguo akimenya ni ati aguthire tondu ari umwe wa andu aria mathiete kurora Amnon kiria kiamurakaririe ni ati kumagia hau muiritu ni aturire muoyo ndo agiturire na giconoko miaka yake yothe no nake Amnon ndaturire muoyo tondu oragirwo ni Absalom riu njugi atiriri ikuo cia dating ti hingo ciambiriria ciambiririe ihinda ona tiga riu in the book of Genesis rugano ru ruthomithagia nduki rirenda guthomithania atiriri namba ya mbere kindu kiria ufatarite ri nduga there is a difference between kiria ufatarite na kiria wendete na ni njugaga uguo maita maingi
ngoiga kiria wendete. There's a difference between lust and love. Yes. Do you know there is lust and there is love. O na kiu ura lust ni kio ri no ko ti kio kiria ukabatara. Na tukiaria horo wa mutumia Ibrahimu na twaririe ndeto yo muno na tukiona Ibrahimu okonda hikitie Sara ri ndangiagereire mathina maria ahitukiire angireitha wa ndurire nyingi tiga rumwe riu no andurire ithatu kana inya no hindi yo angiagire ndurire nyingi tondu ni angiaciarire ciana 10 na kindu ona ningi kirikano giki Ngai atura aigite miaka yo yothe ri ningi aikarire muno no ngiaigirwo ni Sara tondu Ibrahimu gutikire kindu agiagite athie hari ari twende haya riu njuke njuge atiriri true niguo Hagari ndaikarire muno ndaikarire Hagari ndaikarire kirikaniro aigeirwo ni Sara kirikaniro gikeigwo muno ni Sara yaceritheirio ni Sara na mwanjirire tene atiganire na Sara na akihikia mutumia Ibrahimu wetagwo Ketura na njuge atiriri ni kuri andu mandirithagia kirathimo kia mundu ona riu no muthi kuri andu makoragwo mena roho wa ndiri ona muthi kwina andu mena roho wa ndiri riu njarie njuge atiriri mwanake uyu thutha wa gwika maundu maya mothe niguo gwathire njugi o no na anake aya nini aya maciaro kuma mwaka wa 2000 guko mena thina munene muno tondu guti kindu kingi moi tiga date cia thimu matie kurugama handu rungura mukoria thina tukirikireria no nyende kuria kiuria kimwe tondu ni ukoragwo wihigiririire thiini wa wendo na Bible ni kuri mutumia ungihikia utonge no hikia ungi uthine ini na no njarie ona njarie maita magana meri na no heana example ta magana mana example ta magana mana na ingitua gucigwata ingicigwata TV no nginya hwaini andu no, tiga guthina na gutonga tondu ngwire atiriri njambe njarie uguo woria mutumia ri akoragwo guard ya muthuri uria urathukuma tondu nikio getirwo muteithia to nginya necessary we arehe no ateithie tondu atumia makoragwo mahana atuberie makoragwo mahana toria demu ikoragwo inyenje mutumia akoragwo ruthingo rwa njara wa demu tiwe mai mena thiini no we na guku tiwe mai ni ruthingo we ni ruthingo no kuri mutumia aturaga demu ino wacokereria agatura na rungu macobokaga maheanaga na guku kianda ya hingiriirie na guku na kuri utangitikira demu ino nginya kaiura ikoina utonga ri ukoragwo hana mai mau maitekaga hau mutumia no umenyagirira atumia ingi tari ureke ngwire ti guthukoma mathukumaga no ni kugad magandaga indo cia muthuri agakorwo ati niwe warugamirira indo icio na ikaingiha na igakorwo cieho noguo niguo guthiaga na no ngwire andu aingi muno mekite uguo no ni kuri atumia ona tumae tunini twaingira ona tutikinjite handu ageciria gukuraga tari mutumia uria wathiri akigira muthuri we thukuru agicoka agikorwo ni akuire ri ukumutua ki ona nginya tokuraga ona demand nyingi tondu no akiage gukuraga physically no kuonoria ciro ti hau ndirauga gutura ini na guku thi wona wacokereria kira wacokereria nake na guku thi ni gutura mai macomoke na kaingi muno endaga macomoke marorete na njira yakwa ona ikurukite uguo ini muthuku biurera araikurukia njira yakwa destiny njira no yakwa ndangitura no kotari waigua karugano gaka na niko ngurikia nako nigetha ngere aya yangi nduraririkana wangeci ni kuri muthuri wauga ni tuguthi gucera mucii kwao kwari gukuhi guku na guku no amwe na turathi gucera mucii amwe na tuguthi gucera mucii akimwenda thi wike shopping ageka shopping eka shopping yari ya mbeca nyingi fiu iyo yaiganaga uguo ri muthuri aoka handu ha kuingira na njira yakwa wathire kuria akimuria kai tuguthi yako niko tuguthiaga tuguthia muci akimwira ca turathie kuria hindi ngi akimwira thi wike shopping agiciria no kuria marathi makinya njira-ini yakwa wakingerera guku hindi o mari ona macani na mugata uria kanini mugata kanini na cukari kiro akingira kwao akimuria niki akimwira atiriri uguo niguo kuri ingikwira wike undu ri fati gwika 100% kuria tuguthie ti thina wako ati kwa uri gwatwarirwo macani ni na agora gatondu ndarenda kwa muthuri gutwarwo oh my god riu ngora kuga atiriri nona uyu ni muture wa ni njira ino kugaga ni njira ino riu niguo ndirauga na kuri ungihika agutongie na kuri ungihika
aguthĩnie na nĩ kũrĩ atumia aingĩ mahikĩte kwene nĩkĩ ũrake mekĩte atĩa mahikĩte kwene ũguo nĩ kuga atĩa nĩ njugaga maita maingĩ atumia ũhikĩte kwene ũhikĩte kwene na ti kũndũ kwarĩ mũndũ nyamazeni atĩ mutumia ũhikĩte kwene ũyũ ũhikĩte kwene kũu gũtarĩ gwake akauma thikĩrĩria ngwĩre mũirĩtu ũyũ wa camanio nake na hau bara ahirwo ihu rĩ mũthũkũmi wahirwo ihu rĩ oka arehwo kwa mwanake kĩa hinya rĩ nĩ wake ni to niwe wamũhira ihu in quote somewhere wala the mahirie mũndũ ihu nĩ athuri yake yangĩhira 10 yake nĩ mũthuri mutumia nĩ wao nĩ harĩ mũthuri ũrĩa mangĩiguithanirie na nĩ kũrĩ andũ level of understanding ĩkoragwo ĩ njũru mũno akĩingĩra ona ũngĩaria ta ũrĩa mũragũrie kwarĩtie ũkĩaria kiugo ũkona rũng'athio rũrĩa kũng'athĩria nakĩ ũkamenya mũndũ ũyũ ti wa gĩthemba gĩakwa koguo mathi makang'athanĩrie rĩu ndũĩ no nĩ magĩkire ũguo no aye gũthikũ ona gũkũ ũngĩ ndangĩng'athia kũrĩa athiĩ kũndũ kũngĩ nake akahota kũmanage rũng'athio rũrũ atĩ ta explain ũrĩa mũthũkũmi arauga atĩrĩrĩ he kĩndũ gĩtagwo predestination gĩtagwo grace destiny kiugo kĩu gĩtagwo predestination nĩ kuga atĩrĩrĩ kwarĩ gũbange gũtanatuĩka nĩ kũrĩa gũtanatuĩka nĩ kũrĩa kwarĩ gũbange Biblia yugaga gũtanombwo mĩthingi ya thĩ nĩ akũĩ no tanaingĩra nda ya nyũkwa nĩ akũĩ ona mũthuri ũcio waku atanaingĩra nda ya nyũkwa ya nyina nĩ amũĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo manyitĩte baracia gũthiĩ njĩra tofauti kũrĩa matagĩrĩire na tondũ kũrĩa ona andũ no nginya mũrĩcemania na andũ no nginya mũrĩhikania no ũma na kĩhoto nĩ atĩ hatirĩ handũ mũingĩranaga ona ha mũhĩtũkanaga ũguo maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa mũciĩ nĩ gũbatiĩ atĩrĩ to nginya mũiguithanie 100% no nĩ mũbatiĩ gũkorwo he maũndũ mũnyitanagĩra kadhaa rĩu aya nao makoragwo nyũmba na gũtirĩ maiguithanagĩria ona ũmwe ũkwenda kũnjĩra mombĩtwo matũre marĩa rĩu inyuĩ atarani rĩ inyuĩ predestination rĩ mũndũ abataire kũmenya atĩ mũndũ nĩ wake amba wĩmenye Kenya njokie kĩbiti citanacokia ni hau niho drivaga nikĩo rĩtwa ndeheire destiny ti baba na mami maheire nĩ ndehereirie ũgũtani amba wĩmenye wona ũngĩmenya taru grace destiny ni ona ũngĩhe wĩra ũngĩtiga wa gũtarana ndingĩruta nginya ngakua nyite bara yakwa ya destiny nyanjie gũthiĩ mũndũ ũcio wombĩtwo tũkaingĩra na kĩoneki tũgatwarana mũtũrĩre-inĩ akobara-inĩ ĩyo ya destiny yaku kũu nĩkuo maũndũ mothe mangoniĩ makoragwo bara yaku ya destiny ũmenyaga na understand mwĩto waku personality yaku na kĩrĩa wombĩtwo ũgekaga tondũ mũndũ wothe he kĩrĩa ombĩtwo atuĩke rĩu mũtangathi agĩrĩirwo kũhikio nĩ mũtangathi to nginya hikio nĩ mũtangathi no bara-inĩ ĩyo yake ya ũtangathi nĩ agacemania na mũndũ nĩ ndanyita ndũrĩ wacemania na mũndũ wĩigĩte biacara amĩiga o ĩrĩa aiga ĩgathira o ĩrĩa aiga ĩgathira o ĩrĩa aiga ĩgathira no rĩrĩa agathiĩ kwendia matumbo nĩ agatongera matumbo-inĩ ĩni arabu rĩ to nginya mũkorwo mwĩkĩra-inĩ kĩmwe karia-inĩ ĩmwe no mũndũ ũcio ũkũhikagia kana ũhikagĩra nĩ akũ-understandaga ta rĩu njuge for example ũrĩa ngugĩte kĩambĩrĩria tuge to wa ngeci nĩ mũtangathi o wothe mũndũ ũrĩa wothe batiĩ kũhikia mũtangathi to nginya akoe mũtangathi no nĩ abatiĩ gũkorwo na capacity ya kũ-understand mũtangathi nĩ mũndũ wa thĩ yothe ndakanarakare woywo na igũrũ ũguo nĩ macambĩki na gũkũ bara thanks na ngĩongerera ũndũ nĩkĩ wĩnyitire nĩ kũhĩahĩa nĩ ũhoro nĩ ũhoro nĩ ũhoro nĩ kũrikĩra nĩ kũrikĩra matching-inĩ he mwĩkĩre ũngĩikia moko ningĩ woneke ũgũthũiko nĩ waingĩra kĩrathi kĩa mũndũ haya gĩkĩ atĩ kĩ na ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkĩingĩra kĩhiko-inĩ rĩ nĩkĩ ũrathiĩ gwetha kũu tondũ kũrĩ makoragwo na needs tofauti ingĩkorwo ndĩna ciana na ndenda mũthuri wa kũnderera ciana rĩ nĩ ngũthiĩ njemanye nginya mũthuri wa mĩaka mĩingĩ nake rĩu mũthuri ũyũ rĩ ena need ya mũndũ wa gũka kũmũhutia kĩhara twanyitanĩra koguo niĩ ndaingĩra gũkũ kĩhiko-inĩ rĩ ciana cianeneha rĩ need yakwa ĩthire nake atigwo na yake to kĩhara kĩrĩ oho nake atigwo na yake tondũ kĩhara kĩrĩ oho gĩtirĩ wake nĩ wathirire wa kũrĩ we koguo no nginya ũmenye kĩ ũraingĩra gũkũ gwĩka atĩa tũrĩkĩrĩrie ira hwainĩ rĩ yarĩ kanitha witũ kwĩna mahoya mũthuri ũrĩa tũhunjagĩria etagwo Pastor Jimmy aratwĩrire atĩrĩrĩ maita maingĩ tũhoyaga wendi witũ no tũtihoyaga wendi wa Ngai mwanake wothe na mũirĩtu nyarĩrĩria acio matarĩ maraingĩra kĩhiko-inĩ rĩ ũgĩkacaria mũthuri kana mũtumia ĩraga Ngai ũndũ mwereke wendi waku wĩkĩke tondũ nĩwe kĩrĩa gĩgũbatiĩ anĩwe nĩ waku Ngai nowe ũngĩhota gũkũmenyithia na gũgũtongoria he the right person becoming a hotbed of success ũguo nderwo nĩ director mathani ma ndĩrakiuga ũhoro ũũ
Becoming the Hotbed of Success. Ni ibuku rĩa Motivation by Beatrice Muraguri. Na ngwĩre atiriri, kĩhiko-inĩ rĩ, ndũkarore kĩrĩa ũraigĩrĩra wĩ wike. Ũrore nginya mũndũ ũcio kĩrĩa araigĩrĩra in terms of kĩoneki kĩanyu kĩhiko-inĩ kĩu. Hau niho. 0721 496 400. 0721 496 400. Kansla Beatrice Muraguri Facebook. Njuge ciugo ici maũndũ matatũ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma rwĩmbo rwa Sulaimani. Inyuĩ andũ anja a Jerusalemu rĩ, ndamwĩhĩtithia na thia na mĩgoma ona thwariga cia werũ atĩ mũtikoimbuthure rwendo kana mũrwarahũre o nginya rwĩyendere ruo rwene. Angĩkorwo rwendo rũtikwĩyendera ruo rwene ndũkarwarahũre. O tiga kuoya thimũ warahũre rwendo harĩ mũndũ ũngĩ rũtendeire ruo rwene. Reke rũrĩa rwĩyendere na rwĩyendere. Njuge ũndũ ũmwe nigetha mũgatwarana na mau nĩ mandĩko matatũ no nginya mũgacemania handũ hamwe with a common purpose. Mũngĩgakorwo mũtigacemania handũ with a common purpose, reke ngwĩre your destiny ina nganja. Nĩtũkarĩrĩria common purpose ya wendo next time. Ndũkĩmaire bakwa heri. Mũtigona wega, njĩtagwo Bishop George Warũĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0727970098. Kifugo mugwanja igiri mugwanja kenda mugwanja kifugo kenda inyanya na ngoragwo na Ivasa ndakahurira itaumite studio. Ifogo icio nĩ nyingĩ yakwa nĩ 0724 537 530 0724 537 530. Friday tucamanie kanitha wa Akorino wa Dandora 41. Muthuri wetagwo Cage wa Wili agakorwo kuu. Niwe munini wa pastor wa kanitha ucio. Tucamanie ku Friday thaa 3 nĩ kesha. Thank you muno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na inyuĩ. Thank you nĩ ũndũ wa gũkĩra Ngai wa muoyo mũrathime na Ngai wa muoyo mwende muno makĩria na muongerere ũgi na mũgitĩre family cianyu mũkĩarĩrĩria arĩa angĩ. Nĩguo. Twakinya hau tũthiĩ thĩinĩ wa Rũgambi nĩ tũkwendete muno makĩria. Thank you nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe mekwĩroragĩra Facebook. Tũthiĩ na mbere na no tũgũtonga in Jesus name. Njĩtagwo Gĩcua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua.